Turakwenda roture muno. Usure matuko maigi. Wende tole ngai. Na bebe dio na mbere gukrokite. Na gikeno kiu giikare na giture. Kira tutakwendaga tuka uria kugiteire. Tuka tucemete ndukarire. Tondu kumeta muhunjia akiuga ni uririra. Ndoko igwita tondikageria muno. Ni uririra. Riu ndia tengo muhunjia uga ni uririra. Riu twamenya reke tutikare kiurire. No ni maithori ma gikeno. No nderi mwe. Rekiraya. Just one. Yes, munegereria gake kikau. No twage indo nyingĩ tũngĩka. No twage maũndũ manene. No tũtingĩgĩa kanyamũ ngĩrũma ũkĩririkanage mũthenya ũcio. Yes. Yeah. Agizizi. Etagwo baby top. Eke agwire. Baby top ndukarire. Bewa Jane Brown tugura kiuga ni urenda kurira. Ati gutikia rucio muthoni utaririte. Auga thĩinĩ wa roho. Wow. Kĩrĩro gĩa gĩkeno. Bewa Jane brother. Thank you muno the Jane brother. Rĩu sasa. Rwathi. Era nyamũkĩre kamwana. Happy birthday. No nginya mũndũ akagaga kĩrĩa gĩbatiĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ina microphone, ina guitar, ina microphone, ina guitar, ina headphone. Wow, ina rwĩmbo. Na nĩ nyandĩke happy birthday baby top. Happy birthday baby top. Wa Jane Brothers. What a surprise. Alija geithania maũndũ. No kĩbicire. Twakubicira happy birthday. Ngai arotura akwendete. Nĩ tondũ wa ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ya wendo na gwĩkenera. Yes. Turogitĩirwo uture mĩaka mĩingĩ. Uture mĩaka mĩingĩ. Na ũrĩa keki ĩyo ĩna cama. Na ũrĩa ĩna rwĩmbo. Na ũrĩa ĩna microphone ya kwanĩrĩra. Uture wanagĩrĩra mawĩko ma Jehova. Wacha imtoke. Ongea mtoke. Ria kidogo tu. Ndio tugitume nĩgetha gĩtikane gĩtwarane nawe nginya ki. No mageceni tutware no imeretie hĩa. Tuma mageceni imeretie hĩa. Niĩ ndĩkĩrĩ the big brother. Yes. Na ndiĩtĩagĩra nĩ ũguo ndĩtĩagĩra nĩ gũkorwo nĩ tũnyitithanĩtio nĩ wendo wa Kristo. Amen. Rwathi agagicoka no hekere na muiritu hau uguo tugacokwo ni mundu gwitwo Johana ndakinyite ario njira no ario guku twatigakiriha kanju no nginya tutengerania na mahinda tugacokwo ni mundu gwitwo Paulo wa Jane agacokwo ni mundu gwitwo Kamwana wa Jane riu tugathie oro haria haria muijo ahena cai oyuga ndagacautirwo riu agikinya kwi waithaka wa Jane riu tuko tuhana yes ani twendete Kristo. Amen. Reke tuigue birthday wishes oka uthire Rwathi na tu ino inaga Ben Rose na matirega gugwita tu uri muharu asa una Saturday oka Ben Rose ni kuondi riu happy birthday mama. Thank you. We appreciate you. Rora ni undu wa uria tutwaranite by the way ni tutwaranite ukarugendo we kuma riria mwakiambirie gucura tubica guku kiria-ini. Yes. Ni tutwaranite ukarugendo na rugendo ru tutwaranite nawe nikio twacokia ngatho na twakwendera matuko maingi ma gutura ona wi mukenu to gutura tu uri o mukenu na favor ithio na mbere gukrokit. Amen. Na ona eno nginyoke ya uraga maundu mangi mageka atia ngetha matika ndukana twarane na muginya ki akamenya ku let go. Riu turi akenu urathimwo ni Ngai na uikare ukiendaga nginya ni andu uguo makwendete tani uguo thiete ngwendete tondu ni mwathani
kamwana ni atheka tuli ahutu tukahuna onayo kurugamite no yaria kamwana eo ni ohuthagira baby top riu ngeria on behalf of athikiriria tuthikagiriria na kuria tuthikagiriria waria watheka tukahuna hau ndaria ma undu wa keri mundu muikeneri nitumaga turiganwo ni stress citu ciothe riu undu wa mbere tukona twi wajini brothers ri reke tugerie tukuhutia ngoro ino nigethe githie na mbere na gwika uria ikaga ikenete riu koguo wi mundu wa bata urotura muno na Ngai aturi akugitirite na ngucia nguci othe acieherie njiri-ini ciaku no rathimagwo maitho-ini mao amen riu uguo niguo amen Paulo ajeni happy birthday to you mama you know kiuma ginya leakage okay no to gutungana so I wish you a happy birthday. I wish you more year miaka ya thayo miaka ya gikeno na miaka iyuritwo ni wega wa Kristo. Amen. Ngai atwaranage nawe akuhithage njira-ini ciaku arogutongoragia utheri wa Ngai urokwaragira hindi ciothe ndumere yothe ngigwo njira-ini ciaku Ngai aretikira gukwehagiriria mutino wothe wiko wigitwo Ngai aretikira guguthengagiria marima mothe aguthikagire wega wa Ngai utwaranage nawe tura wikeneire we na nyumba yaku ri ndacia Ngai oikaranagia nawe. Amen. Happy birthday. No na to ni koinainaga ni ngeina happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Elija ni arenda vas reke njokerie ri nyambe njokerie muhunjia ngatho tondu undu uria wangenia muno ni gukorwo kiundu giki gioka muhunjia kundu kuriku na ni wako hari undu ndanenda muno tutie twa pesa na live baba ungeithia nie kuma hutia mundu to ndakiri o kimwana ndio kuma hutia mundu twana na rimwe ro thie twacemania guo reke nyamukire maguta ndakera muno ni undu ucio thank you thigo rathimagwo muno muhunjia no wakaga ngoro citu yakwa ya mbere ni karugendo nawe tutwaranite utoi Amen. Rathimone leo mwaumire. Amen. Rathimone nyondo iria mungi. Amen. Great family. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you. Ni ngwario kiugo kimwe tu githini wa ibuku ria Kolosai 3:12 muthe riwe no matingimana ni tuya-ini igwena muthe hega thabari izajane ngwario kiugo kimwe githini wa ibuku ria Kolosai 3:12 nginya 14 12 nginya 14 neho turi niguthikwo mwathikirwo hamwe nake hindi iria mwabatithirio na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkire oime kũrĩ arĩa akuũ. Na inyuĩ mwatuire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu rĩ na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahitia maitũ mothe. Amen. Ni ati ni kuherwo mehia maitu na ni gutuo twatuirwo ni kuruithio ndenda kwaria kigo ni kuruithio turuithitio tugaikara uguo turi tukaruithio maundu-ini mangi ma miturire tondu andu ni moragia andu acio ri maikaraga atia andu acio ri maturanagia atia ni tondu ndanakorwo ni andu makanjuria na inyi mwita brother ri niki gitumaga mukorwo na ngwataniro ni kurua twaruire matu maitu tukiaga guthikiriria uria thu citu ciugaga ithuĩ turi aru matu tukahinga matu maitu tukaga guthikiriria thu citu uria yauga tukaga kuona maria mareko ni aria Wow. Thank you. Wow. Wonderful. Happy birthday baby top na netwacokia ngatho muno the Wajeni brothers ni undu wa gutu surprise thini wa studio go surprise baby T na bisofu no ekurathite ati no uririra ona tutithiete muno baby T tia kurira ni uguturiria anejugire wega biu. It's a good surprise. Thank you na thank you no endo sho mwendete my friend my kid sister Nyandarua finest
ona ni na ndakera I am equally surprised to ndirigite kuona andu maigana uguo matumirire ore mwe andu mera hinya othe riu na bush riu ni ambushi ona gucirire twathira ona kira ndona the family ya maito Jane Ngai amurathime. Thank you for making my sister happy. Nigumurite no akarira no nguona gutethi hanene ataririte ni wega we are happy for you. Thank you and God bless you. Ndona bishop wako akihurira Jacob kuma kuria kire-ini Elohim ni amugeithia ne twageithika muno twamukira no ndore watukania muno his grace mwegetanira ndasi tondu Saturday ngiri haria Beni Rose to no uri akanya ndo umoja ri ndwege tugongana au na gathemba au ndio ndukandekie muno ni magwetereirio nawe. Thank you very much. Thank you very much. Na ndona his grace othe megukite na radio ya ngari haha uguo ni ta moka na matatu kameme kayo kamwe tigacirithia ndugu